Kiroto kia muciari o wothe ni kuona mwana wake ena ũgima mwega wa mwĩrĩ na gukorwo na mũtũrĩre mwega o ta ciana iria ingĩ. Na ta ũrĩa kwĩragwo gũciara ũru ti kwenda kwa mwene, kũrĩ famĩlĩ ya Saira Khan, mũirĩtu wa ũkũrũ wa mĩaka 32 kuma mwena wa Parklands gũkũ Nairobi, ni ũmwe wa arĩa magũmĩirwo nĩ thĩna wa cerebral palsy ũrĩa ũtũmaga mũkũrĩre wa mwana ũkorwo ũkĩgucia. Ithe Mohamed Anwar agĩtarĩria thabarĩ ya mwarĩ arĩ na kĩeha na ũritũ wa ngoro. Watoto kama hao wanakuwa na baraka na tusiwafiche. Let's expose them so that they can get help. Kũringana na nyina Shahin Khan, thĩna wa Saira wambĩrĩirie arĩ o gakenge thutha wa gũciarwo atakinyĩtie ũritũ ũrĩa wendekanaga wa mwana. Saa alipozaliwa ndio nafikiri ikawa brain damage, ilikuwa lack of oxygen. So akawekwa katika incubator karibu wiki 3. Dagitari Douglas Makewa ni mũtaaramu wa mathĩna ta maya na ni aratarĩria kĩrĩa gĩcũngagĩrĩria. Is a disorder, a neurological disorder of posture, movement, which is non-progressive and affects children. And the diagnosis is usually made before 2 years of age. Kũringana na Dagitari Makewa, thĩna ũyũ no ũgitĩrwo hĩndĩ ĩrĩa mũtumia mũritũ aracerera thibitarĩ mahinda kwa mahinda. Preventable in the sense that if she attends antenatal clinics, then if she has problems, they are going to be recognized and appropriate treatment given. Hawezi ondoka kutoka kwa kitanda. Akitaka enda kwa msalahani ni shida. Kwenda kwa bafu ni shida. Thengia wa gũkorwo na thĩna ũyũ, Saira nĩ ahotete gũkorwo agĩthoma na agakinya university. Dagitari akaiga o ũrĩa mwana arathiĩ na mbere na gũkũra noguo thĩna ũyũ ũthiaga na mbere kwĩhĩrĩra ũngĩaga kũrũmbũiywo. At least they can be taken to the institution where they get therapy, get medical attention, get food, and then they can be taken back home to stay with their parents. I wish the government could do that. Kĩoneki gĩa Saira nĩ atĩ mũthenya ũmwe nĩ akahota kũhingũra kambuni yake na kwandĩka wĩra andũ arĩa mangĩkorwo magũmĩirwo nĩ mawathe matiganĩte. Nataka kufungua kampani yangu binafsi ili niwaajiri watu kama mimi. Makewa akiuga aciari arĩa marĩ na ciana irĩ na thĩna ta ũyũ nĩ magĩrĩirwo gũkorwo makĩyandĩkithia na honge cia andũ arĩa mena mawathe nĩguo mahote gũteithĩka. Tumezungumza na watu ya APDK ya kwamba wa register na NHIF ambayo inaweza saidia kulipa hiyo pesa ya matibabu ile, because it's a cost. Haha ithe wa Saira akahotwo ni ciugo na ihoya rĩake nĩ rĩmwe. My only wish is Mungu atubariki nione mbele. Before I pass on, I just want to see her walk. Na kuona nĩ ahatĩrĩrĩkĩte kĩmũhuko, nĩ orĩtie andũ a wendi mwega kũmũteithĩrĩria nĩguo mũirĩtu wao akorwo akĩamũkĩra ũrigitani bũrũri-inĩ wa India kũrĩa marabatara ciringi mirioni 2.5. Ũngĩenda kũmateithĩrĩria no ũtũme ũteithio waku kũrĩ bengi ya KCB, account number nĩ 1-2-3-4-1-3-7 na rĩtwa nĩ Saira Jabin Medical Fund. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Gathoni Wang'ang'a.